Wonderful. Ndamugeithia muriega. Njitagwo Karangu wa Muraya. Na ndoka haha ndina gitio kinene na wendo munene wa inyu munyendete. Nĩ njũĩ umĩte kũraihu mũno na inyuĩ. Tiga nĩ inyuĩ gũtingĩrĩ na ministry ĩtagwo ya Karangu wa Muraya. Ministry ĩno yanahe andũ aingĩ mwĩhoko. Ministry ĩno yanatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Andũ aingĩ matarĩ na mĩciĩ nĩ mwatũmire magĩe nayo. Andũ aingĩ magĩte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ. Kũgerera inyuĩ arata akwa nĩ mũtũmĩte tũmatware thibitarĩ na Ngai witũ akamahonia. Andũ aingĩ mathĩnĩkagĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ nĩ kũremwo ũrĩa mangĩthiĩ gwetha ũrigiti na nĩ mandĩkĩirwo nĩ mandagĩtarĩ mabũrũri ma nanja. Andũ arĩa matũmĩte tũhote kũmatwara nja wa bũrũri nĩ inyuĩ arata akwa. Na nĩkĩo ndĩronire tondũ ũrĩa ibuku rĩa Thaburi 50 na mũhari wa 13 yugaga tũrutagĩra Jehova Ngai magongona ma ngatho ũhingagĩrie ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa wehĩtire nawe hĩndĩ ya thĩna ũkamũkaĩra na nĩagagwĩtĩka. Nĩkĩo niĩ Karangu wa Muraya ndĩroya kanya gaka ndĩmwĩtĩra igongona inene mũno twĩnarĩo mũthenya wa Sunday, igongona rĩrĩa rĩgakorwo kũrĩa Ruiru Stadium. Na gĩtũmi kĩa igongona rĩu, ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho, ũndũ wa kerĩ nĩ kwĩra Mwathani nĩ agĩrĩire, na ũndũ wa gatatũ nĩ kwambararia rĩĩtwa rĩake. Arata akwa, nĩ njũĩ mwana twĩkĩra andũ aingĩ kĩrathimo. Ũtungata ũyũ Mwathani nĩ awaramĩtie mũno na agatũma ũtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. Na nĩkĩo niĩ ndĩramwĩhoya na gĩtĩo mũthenya wa Sunday mũgoka mũnyitĩrĩre tũcokerie Ngai ngatho hamwe na inyuĩ, na nĩ njũĩ ngoro yakwa nĩ ĩgakena. Merirĩria ma ngoro yakwa na kĩoneki gĩakwa nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkagĩa na wabici citũ kĩũmbe. Mũkawa-inĩ ũyũ tũrekĩra ndĩramwĩtĩra igongona-inĩ rĩrĩ. Ũyũ noguo mũkawa ũrĩa ngoragwo njĩtĩkĩrĩtio ingĩũka na mũrwaru ona ndiũragio harĩa ndaikara. Ingĩũka na mũrwaru gũkũ mũkawa-inĩ wa Blue Springs Hotel Thika-rĩ, aya nĩ manjĩtĩkĩririe ndoka na mũrwaru ngathiĩ ngaikara thĩ nake ngaiga thimũ mbere yakwa tũkamũhothithĩria na akainũka na mbeca ciake. Mũkawa-inĩ ũyũ no nyende kũmwĩra ũma nĩ andũ aingĩ mũno mokĩte makanjeterera haha nja tũkamacangithĩria haha na inyuĩ na makainũka. Mũndũ tauma na kĩĩrĩgĩrĩro akainũka na kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani nĩ akĩrĩte rĩciria thĩinĩ wakwa na akona no tũgĩe na handũ haitũ kĩũmbe, na Mwathani agatũma tũgĩe na handũ hau. Nĩ twakĩte wabici na nĩ wabici nene mũno tũraka harĩa Rwai, na kĩrĩa kĩratũmire nyende gũthiĩ Rwai tondũ nĩ ngwenda handũ andũ othe mangĩũka. Ndikwenda gũthiĩ kũndũ kwa goro estate-inĩ iria gũtuĩkaga andũ arĩa maroka magũrũ matingĩingĩra. Ndĩraugire kwenda handũ hothe, handũ mũndũ wothe angĩũka na igue nĩoka kwa Ngai wake. Wabici icio tũraka nĩcio mũndũ wothe oka handũ ha ũrĩa tũrũraga. Rĩmwe ũgakoraga nĩ tũrathiũrũrũka na gũkũ kũndũ kũraihu, rĩmwe andũ aingĩ nĩ maranjũria Karangu wonekaga kũ. Ndĩrona nĩ wega tũgĩe na handũ central, na tondũ hena mũndũ ũrerutĩire aratũhe plot harĩa tũgwaka na nĩ njakĩte na nyũmba ngarubu tũthiĩte kũrĩkĩrĩria. Ndĩrona nĩ wega ndĩmwĩre inyuĩ arata akwa atĩ mũngĩnyitĩrĩra wĩra ũcio Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. No mũthenya wa Sunday mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ wa Julai, niĩ nĩ ndanyiha mũno ngĩmwĩra mũgetĩkĩra mũke harĩa Ruiru Stadium tũkenerere Ngai nĩ kwa maũndũ marĩa ekĩte, tũmwĩcokerie ngatho nĩ tondũ wa marĩa areka, na tũmwĩtĩkie mũno na tũmũkumie mũno nĩ tondũ wa marĩa egwĩka na gũkũ mbere. Koguo we ũranjĩrorera o harĩa ũranjĩrorera, ndagũthaitha mũno, ndakwĩnyihĩria mũno na ndagũthaitha mũno tũgacemania nawe mũthenya wa Sunday harĩa Ruiru Stadium tũkambĩrĩria thaa 7 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, kuma thaa 7 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Njuge Ngai wa muoyo mũrathime, thengiũ nĩ kũnyitĩrĩra. Angĩkorwo ngoro-inĩ yaku no ũigwete na nĩ ũkwenda kũnyitĩrĩra na njĩra o yothe, no ũthiĩ harĩa Facebook ũrore Karangu Muraya page-inĩ yake ĩna blue tick, nĩ ũkanyona hau ũnirwo wandĩke message-inĩ
angikorwo no wende kunyitirira na njira o yothe for the first time nigumuhe namba yakwa ya thimu ya 0728 238 170 0728 238 170 ukaritwake giikaro kiu ondu kiu ni giikaro kia andu othe kuu ti mucii gwakwa kuu ni kuri andu othe mariukaga na moka tukamera guku ni kwanyu kuu no kuo aria maneanagira wheelchairs taru wheelchair iria ciothe heagwo njukaga ngaciga mukago wa Blue Springs kuma next month tondu wa tha cia Ngai cioka ciothe turicitwaraga kuria Rwai mundu wina wheelchair yake nigetha mundu uria ungikorwo na murwaru na ni akubataraga wheelchair ariukaga cioya kuria wabici-ini citu kuria Rwai tondu wa tha cia Ngai ni tui wabici iyo ni kurika na maundu mothe ni mekwagirira koguo karibuni sana muthenya wa Sunday ino ya 30th haria Ruiru Stadium kwambiriria thaa 7 nginya thaa 1 cia hwaini ni ndimwendete muno Ngai witu aromurathi. So Karango, on Sunday we are expecting your event. Tunauliza, in regards to music on Sunday, should we expect wakati event yako inafanyika maybe the launch of some new projects in regards to your career huko upande wa muziki or something like that? Yeah, upande wa muziki pia tutakuwa tuna launch. In fact, mimi nimekawia sana bila launch nyimbo zangu. Na sana sitaki kuongea mambo ya muziki. Sababu ministry ni kubwa kuliko mambo ya music. Many other times watu wanaonanga kama music tunazifanya sababu ya kutafuta pesa, lakini mimi naona kwanza tuongee mambo ya ministry, sababu hiyo ni kitu ambayo itasaidia watu wengi. Wale ambao wanapenda nyimbo zangu, najua wengi wao wanaendanga YouTube na wanazijua, and I'm trusting God hata hiyo siku nita release nyingine mpya. So kwa hii event ya Sunday sana kitu ambayo tunataka kutilia maanani sana ni mambo ya ministry. Niko na swali hapa hivi. Mimi naitwa MC Josh kutoka Fagilia TV. Tumeweza kuona poster ambayo inaenda kwa mtandao, poster ambayo iko na wasanii wengi. So mimi nimekuwa na konzana, hao wasanii wote wataweza kuperform ama itakuwaje? Unajua hata kama hata perform wote, kitu ya kwanza mimi niliweka wasanii wote kwa sababu hii sio event ya wachache ambao wamechaguliwa. Yaani mimi napenda kutambua wote, na ndio hata leo nimesema muitwe wote, sababu mimi sitakangi mtu aseme Karango kuna wenye huwa anachagua. Hapana, hata mimi kuna mahali sijafika na bado tunakazana ndio nifike. Kuna wale ambao wako mbele yangu, wengine kuna wakati hawako wanataka kuniona, lakini sasa hiyo naonanga wengi wanataka kuniona. Sitakangi kudharau mtu, na ndio maana nilisema hata kama hata perform, wacha afeel mimi namtambua. Kusema ukweli, wote hawawezi perform, lakini I'll try my best. Wengi na hata DJ ambao wako huko, MCs, mimi nimewaambia kuwa watabue kila mtu, sababu saa zingine mimi hukuwa MC na huwa najaribu kubalance mambo yote, mambo ya uimbaji na mambo ya ile event ambayo nilikuwa nimeitiwa. So hata kama hawata perform, wengi wao hata saa hii wananishukuru kwa sababu waliko organize. Manake tumeweza kuona last event ma MC kumeweza kuwa na shida pale, ukapata mwenye alikuwa ameitwa main MC si mwenye alichapa hiyo event. So yako sijui kama kutakuwa na hiyo shida ama hapo sababu haijafanyika. Mimi kuna kitu siwezi ruhusu na in case, sababu hiyo hakuna in case haitafanyika. You know, let me tell you, we learn through mistakes. Na sana sio zetu. Kama saa hii kuna mistake rafiki yangu alifanya, ningetaka tu isifanyike kwangu. So hiyo in case ondoa, haitafanyika. Okay, Movies TV.
Urageria kwa point ya utikana sio kuona. Undu wa mbere no gwite no riri microphone ino njigirwo haha ri iretwo J Irungu J Muigai igirwo haha na ni akumenyaga hena ĩngĩ yandĩkĩtwo Marineta, isn't it? No uyu gwitwo J ri ndanetĩkia Marineta aigire yake, isn't it? Uguo nĩguo ndirenda mũthenya wa sana wenda kune we tondũ niĩ nĩwe ngwĩhokeire na ngakũrĩha wĩ MC wakwa niĩ nĩ ngũhete roles ũrĩa heagwo magongona-inĩ ma andũ arĩa angĩ we wĩra waku nĩ ũyũ koguo ona hangĩũka mũndũ ũngĩ microphone ĩyo niĩ nĩwe ndĩhokeire rũciũ ingĩcoka njikue atĩ microphone ĩrĩa ndĩrehokeire kana niĩ njikarĩte hau igongona-inĩ rĩakwa nyonage nĩ wathũkia ũrĩa ndĩrakwĩhokeire thĩna ndũgakorwo he kĩrĩndĩ na thĩna ndĩgakorwo harĩ intruder ũrĩa wokire thĩna ndĩgakorwo harĩ we ndĩhokeire kĩrĩ. Any other question? Uturio hau ha poster ri he poster turonire ya mundu witagwo okay mathahi garari ho koguo poster ni ui kuria kiumite kana Asa. But then ndĩronire poster ya bloggers ona harĩ ĩngĩ itekĩrĩte ĩrarutirwo nĩ borithi na wenye wanatoa mimi ni wenye tu wananipenda unajua na ningwenda kumwĩra ũma we had some differences na the so called Mathahinga hingo ũrĩa wa tene no mũndũ mũgima ndatũraga hau kana itiguo rĩu rĩ ona thaa ici nĩkĩo wonaga niĩ ngĩ-make fun nao tondũ ndũngĩtũ ona no gĩtũre ũkĩnyanĩkaga o mwaka ithuĩ nao matiagĩtigire we ũgũkorwo wĩ mũkĩgu na wĩ mũkũri nĩ ũtindage gwĩkindĩrĩra maũndũ marĩa ma tene rekei njokeriai we no ũtindage hau ona ũmũthĩ angĩũka njĩre niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Mathahinga na niĩ nĩ niĩ ndakwanĩkaga rĩu nĩ ndĩke atĩa harĩ ũkũnjĩkaga niĩ ta karango wa mũraya na nĩ kũringanwo nĩ marĩa mahĩtũku nĩgetha hote gwĩtũrĩra na thayũ ũndũ ũngĩtũra kugaga wandabu na maũndũ ma tene nĩ motũrĩtie kĩ ngoro-inĩ yaku nĩ sawa ũguo mũndũ wothe ũngĩũka igongona-inĩ rĩakwa ako karibu sana na wote nawapenda. I love my friends, I also love my enemies. Wote nawapenda. Yeah. Nice one. Maybe about ministry ya Karagũ nĩ maũndũ marĩkũ ũrerirĩria gũkorwo ũhingĩtie kana meciria ma ngoro yaku megiĩ gũkorwo ũgĩteithia andũ let's say 5 or 10 years to come? Ũndũ wa mbere merirĩria ma ngoro yakwa nĩ kũgĩa na foundation nene mũno ĩtagwo Wonderful Foundation. Wonderful Foundation hau nĩho andũ arĩa aingĩ mekuonera ũteithio wao. Andũ arĩa manjũĩ nĩ thimũ ĩno njigaga mbere yakwa na ngarehe mũrwaru haha nĩgetha ateithĩke. Andũ arĩa twanateithia milioni iria twanahothithia na thimũ ĩno nĩ nyingĩ mũno. Merirĩria ma ngoro yakwa rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa na foundation nene. Ũndũ wa mbere advantage ya foundation nĩ ũgĩaga na donors aingĩ na sponsors arĩa mokaga maga sponsor foundation yaku. Koguo we ona ndũtindaga ũgĩthiĩ kũrĩ andũ tondũ tarĩu ici tũngĩcemania na mũrwaru haha ndirĩ ũndũ ũngĩingĩka tondũ ndirĩ na mbeca ciakwa kĩũmbe no njũkire live thaithie andũ na ndĩmonie thĩna wa mũndũ nĩgetha meke atĩa mamu mĩaka ĩroka na nĩkĩo mũraigua ndĩraka wabici handũ harĩa andũ othe marĩũkaga mĩaka ĩno ĩrĩa ĩroka tondũ nĩndĩramenya tũtigũtũra tũkaga Facebook kũhoya andũ mbeca nĩ njũĩ Ngai nĩagakorwo anenehetie kĩoneki gĩkĩ ona thirikari itũ nĩ ĩgatambũra tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno megunaga na mbeca icio ndiĩ kana inyuĩ nĩ mũĩ ũguo kũrĩ andũ thirikari nĩ ĩkoragwo ĩcetete aside mbeca cia gũteithia andũ acio mena mathĩna no cithiaga kũndũ kũngĩ tondũ matirĩ matambũra arĩa andũ marutaga wĩra ũrĩkũ ũcio. Koguo niĩ nĩ njũĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere Mwathani nĩ agũtũ establish atũme tũrũme na atũme mũthenya ũmwe tũkagĩa na foundation ĩgakorwo ĩ nene to nginya tũke online kũhoya andũ mbeca no tũmateithie kũgerera support cia andũ arĩa angĩ
nigetha andũ acio magateithĩka. Karango na kĩũria no kwĩgana manimĩta no manimĩta TV rĩu rĩ thĩinĩ wa foundation yaku rĩ nĩ thĩna ũrĩkũ challenge wanakorana nayo rĩngĩ wateithia mũndũ akorwo rĩngĩ nĩ fraud gũkũ ya kwĩtithagia na plus the biggest advantage unakuwa nayo kĩrĩa-inĩ yaku? Ũndũ wa mbere rĩ nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ ndirĩ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie ministry ĩno ndirĩ ndekora handũ henetio nĩ mũndũ ũrĩa andũ ndanaigua andũ magĩcomplain atĩ niĩ ndahenanirie ndĩ mũrwaru ngĩcangĩrwo na ndiarĩ kĩ mũrwaru, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njage nĩ gĩkĩ, niĩ nĩ njĩkaga due diligence, na nĩkĩo monaga kaba njĩkĩre ngari maguta thiĩ Naikuru thiĩ nduĩrie kana nĩ ma, no ndikarehe mũndũ thimũ-inĩ ndĩmũrehe kamera-inĩ ngacoka rũciũ njonoke. Kĩu nĩkĩo, ĩyo nĩyo achievement ĩrĩa ĩnene mũno, tondũ njugaga akorwo nĩ ciringi 5,000 reke cithiĩ he mũndũ ũrĩa ũreka atĩa ũracibatara. Ndikarehe mũndũ haha gucio nĩ maithori make acoke akore mũndũ ũcio rĩ nĩ kũhenania gwĩkaga atĩa ekũhenanagia. Achievement ĩrĩa ingĩenda kũrahĩra Ngai mũno nĩ tondũ harĩ na andũ aingĩ mũno mateithĩkĩire platform-inĩ ĩno yakwa, na kũrĩ andũ aingĩ mũno nginya matarĩ na nyũmba mateithĩkĩire oro haha. Koguo nĩ kũgumia Ngai wa igũrũ, na ningĩ mwarimũ wakwa agĩthũngũ nĩ anjĩrire Karango always major on major not in minor. Rĩu niĩ thaa ici no ndĩramenja na maũndũ marĩa major nĩkĩo kuona tũ minor nditindanagĩra na tondũ no tũgucie kuga kana ituo. Tũrĩ hau ngora kũrĩa atĩrĩrĩ mũigani warĩte maũndũ ma manene no gwĩra kũmenya atĩrĩrĩ hihi ngora kũya sadĩrĩ nĩ which big baby surprise tuko tugeteta mafansi yaku rĩ nĩkĩo nakĩo nĩ big surprise tuko tugeterera apart from baby the wonderful ndũgĩkorwo nĩ surprise ama no tuweka tips kidogo hata mũndũ ũkenda kĩrĩrĩrĩo ndũgĩtira nĩ surprise ndĩgĩtuĩka surprise rĩrĩ kana ituo maũndũ nĩ maingĩ ndĩmũigĩire we ũkairũirwo nĩ mũkona maũndũ macio manene njĩkĩte atĩa tondũ maũndũ maingĩ twakorwo rĩngĩ security ya igongona rĩngĩ ndĩrĩ ki mũno ũkona rĩngĩ mũndũ athire hana kamera yake nĩ yakinyirwo reka ngwĩre akorwo hena kĩndũ ndindĩrĩire nĩ security na nĩ ngwenda gũkwĩra kũbanga igongona nĩ expensive. Tarunga ici mbeca iria hũthĩrĩte nĩ nyingĩ mũno. Nĩrona Kameme TV ĩgakorwo online, ĩgakorwo on air, nĩ maratangatha, nĩrona TV iria ingĩ ciothe nĩ iratangatha, nĩrona kambuni nĩ ciũkĩte, ndingĩenda mũndũ ũngĩthaka na igongona rĩngĩ. Na security iko sawa. Trust me. Una security. The last question. Kĩũria kĩa mũico kuma Kikusta TV. Hena andũ kahinda maugĩte atĩ no mende ũhingũre kanitha. Rĩu rĩrĩ ũrakĩhingũra foundation yaku rĩ maybe in future nĩ ũkahingũra kanitha ũhunjagĩria. Mwana wa kanitha ndirĩ mwĩte. Niĩ tarũni kanitha gwitũ manageria kũndehe gĩtĩ-inĩ kĩa Deacon. Mũthenya ũcio mabangwo ndĩro kũu kwa ndamenya nĩ Sunday ngatĩra. You know why? Nĩ ngwenda kũmwĩra. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akamenya call yake harĩ mwena ũtagatinda ũkĩpicana na andũ arĩa angĩ. Ta rĩu niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga wega, and for that one nĩ njũĩ ngoragwo ndĩ perfect, no nĩ njũĩ he mwena ũngĩ itangĩka atĩa itangĩka wega. Ta rĩu niĩ no ndare barabara ngĩthiĩ kũhang'ĩra mũndũ agathondekwo, no niĩ gũthiĩ kĩrĩma thikũ ithatũ kũhoera andũ mĩciĩ makĩria ndĩra kũmwĩra ma rĩu niĩ njĩraga mũhunjia wakwa thiĩ wee ũthiĩ ũtũhoere biũ tondũ niĩ ndingĩka atĩa ingĩhota, na mũndũ nĩ akĩrĩ ũhũthũ wake na njĩta ũguo mwena ũcio wĩgiĩ kanitha tiga ngakĩigua mũgambo na gũkũ thutha so far ndiyo iguĩte reke itungatĩre Ngai njĩre no ndĩramũtungatĩra no nĩ njiguaga nĩ njĩra njega. Karuya Junior nĩ ago nĩ ndĩmũigĩte tondũ personally Karuya nĩ mũrata wakwa na reke ndĩmwĩre andũ ihoya rĩa Mwathani riugaga atĩrĩrĩ ũtũrekere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa mekaga atĩa matwĩhagia.
Angĩkorwo we ndũhotaga kũrekera mũndũ we still ũrĩa ũmwĩtia no menye ithuĩ tũtũragio na tha cia Ngai. Na nĩngwenda kũmwĩra na ndĩmũkanie mũtigacoke kũingĩrĩra mbara cia online. Rĩmwe mũigua tũkĩrũa gũkũ ithuĩ nĩtũwaine na mũndũ ũrĩa ũcokaga kuoneka ta mũkĩgu nĩ mũndũ ũrĩa ũingĩrĩire mbara person. Rĩu ta rĩu ingĩrũgama njuge ngaruia ndagoka igongona rĩakwa ngunĩke nakĩ yaka rĩrĩa kwa ari nĩ nyũndĩroria nĩ rĩakwa nĩ rĩakwa thũkirie nĩ rĩakwa thondekire ningĩ ngĩkorwo mwena igongona nĩ augire nĩ gũthondeka thondekaga rĩ niĩ ta karangu wa mũraya mũkũrinũ ndĩrarũgama njuge nĩ athũkirie nĩgetha you see tondũ niĩ no nyende kũhumbĩra nginya mehia ma mũrata wakwa na nĩkĩo wonaga nĩ njethaga thayũ nginya kũrĩa ũtangĩoneka. Andũ amwe nĩ maugaga karangu nĩ ũhũthagĩrwo wana na nĩ njũĩ tondũ no ũkore ira he mũndũ ũranumaga rũciũ ngamwĩta mũrata wakwa na ngamũtheca kĩndũ nĩ makara ngoragwo kũgũra niĩ nĩ njũĩ kũgũra makara tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩragwĩka wega nĩ makara ndĩrakũigĩrĩra kĩ mũtwe-inĩ waku. Ningĩ reke ndĩmwĩre andũ a Ngai mwende gũtũra mũtũrĩre mwega nenehia ngoro wamenyihia nĩ ũgũthira tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte nĩ kũnyihia ngoro na Mwathani amĩũmbĩte nenehe akomodĩtage maũndũ marĩa manene maya mangĩ peti teanĩria tondũ ũmũthĩ tũikaraga na rũrĩmĩ na magego. Rũrĩmĩ kwĩ hĩndĩ maita maingĩ mũno rũrũmagwo nĩ magego na rũkarũmwo nginya ũkona mũndũ ekĩtie ũguo kana inyuĩ mũtirĩ mwarũmwo nĩ ũrĩ wathiĩ nduka ũkauga ndathiĩ kũgũra tindo njeherie magego maya tondũ nĩ marũma rũrĩmĩ. Ngwenda tũgĩage na ngwatanĩro ta ĩyo atĩ rũrĩmĩ nĩ rwaku na magego nĩ mau nĩ maku na rũrĩmĩ rũngĩrũmwo nĩ magego gũtirĩ mũndũ ũrutaga magego cikaranagia hau iguaga nĩ wene waigua ruo no ũgakirĩrĩria. Ona rĩrĩa mũrata waku agwĩka ũndũ ona mũtirĩ perfect ũkĩigua nĩ ndagwĩka ũndũ tiga gũtinda ũkĩnjambia ũkaũnjĩre no menye atĩrĩrĩ still harĩ o andũ manyendete still harĩ o andũ mehokete niĩ na nĩ tondũ wa rũciũ njĩtĩkĩria itũũre na thayũ. Akwa nĩ gũcokeria ngatho. Cokia biũ. Thank you. No mwĩrĩ nĩ mũreketio mĩoyo mĩingĩ. Asante. Na Ngai agotũũra akũrathimaga. Amen. Thank you. Wĩtagwo Tagwo Mũthoni wa Ngatho TV. Mũthoni wa Ngatho TV. Ngatho TV. Asante. Aya, based on andũ a media rĩ, no njende kũria nĩ tũtengeirwo handũ tondũ most of the time nĩ tũthiaga events tũgakora nĩ ta ndĩrenda mwĩke atĩrĩrĩ Saturday nĩ tũgathiĩ ho gwĩka setup na nĩrĩo hama cikambwo nĩrĩo stage ĩkambwo. Niĩ ndĩrenda kũmũthaitha Saturday andũ arĩa makoneka gũgoka nĩgetha harĩa tũkauga nĩho hanyu hau nĩho mũgeka atĩa mũgakorwo na gũtirĩ mũndũ ũkamweheria githĩ igongona ti rĩakwa. Na njoke ndĩmwĩre ndĩrona mũndũ ũigĩte thimũ mbere yakwa ona niĩ tiga thaa ici taigĩte mbere yanyu ũũ nĩguo ndũraga njĩkaga o hĩndĩ o hĩndĩ. Ona rĩrĩa ndĩrarĩ India ndwarĩte Apostle John Paul ndĩrakora kairĩtu gatũrĩte kũu kuma last year March karĩa tũthiona no thimũ ndĩraigire mbere ona ndamĩigire na guoko tondũ ndiakuĩte stand na thaa ici tũthiĩte gũkinyia mirioni 3 na kũiga thimũ mbere ya ũguo tũkĩonania thĩna wanyu wa kairĩtu kau no nĩ tondũ wa tha cia Ngai kairĩtu kau nĩ karekire atĩa nĩ karateithĩkire. Niĩ na nĩ ngwenda mũmenye ũguo niĩ nĩ ndarĩ mũndũ wa mbere kwambĩrĩria TV ya online yetagwo Niwe Kĩgoco online. No nyende kũmũmĩrĩria mũno no nyende inyuothe mũgoka na mũheo handũ hanyu nĩgetha angĩkorwo kũgerera igongona rĩakwa no ũcemanie na subscribers 50 akorwo rĩhagwo ngiri nĩ YouTube ambie kũrĩhwo ngiri 2 nĩ ndatuĩkĩra mũndũ gwĩkĩra thimũ. Ingĩenda andũ othe magoka na mone handũ hao hĩndĩ ĩrĩa andũ moka igongona-inĩ mabatiĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mekuo. Niĩ ndingĩenda kũgunĩka ndĩ wika igongona-inĩ rĩrĩ no nyende tũgunĩke na inyuĩ no na inyuĩ rĩ mwĩtĩkĩre mũgoka tondũ kũgĩa na mũbango rĩ nĩ kwega itiguo mũkonio harĩa mũgaikara na mwena ũrĩa mũgakorwo nĩgetha ndũkanatuĩkĩre mũndũ ũcio ũngĩ kĩhingo ndũkanamũkunĩke gũtuĩkage andũ marauga matirona tondũ mwĩho. Tũngĩgĩa na mũbango mwega mũthenya wa Jumatatũ tũgakorwo ro haha tũgĩcokeria andũ ngatho itiguo.
Yeah, thank you very much. Gwĩciria tũkũrekeria hau. Ngai akũrathime mũno Karango wa Mwea.